Mami witũ atũraga na my brother. Oko. No wani akomuraga. Nĩguo ndakiuga nĩ gũtũraga ukona nĩ oire kĩndũ gĩa gwĩka atĩ kana banga nĩ ithanwa. Akauga nĩ gũtũraga ndarĩ mwana. Akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ kĩbaba. Na nyitwo yani nĩ kĩbaba ndatũraga ndĩmũtwaraga Ng'othi kana ngamũtwara thibitarĩ Kĩjabi. Athimo onekanire mũrimũ ndũroneka. Nĩ arwaraga akagwa akang'athara ukona nĩ etinangia. Rĩu niĩ ndambindaga nderwo nĩ ndagĩtarĩ ngakua gĩciko. Gĩciko kĩu rĩu nganyita rĩrĩa anyitwo nĩ kĩbaba ngamũikia kanua. Nĩ anjĩrire tuonane nake kĩmwĩrĩ tondũ no mũthuri wakwa. Tũgĩkĩonana nake kĩmwĩrĩ. Tuonana nake kĩmwĩrĩ arwarĩire igũrũ wakwa. Ũrĩa anyitĩkaga niĩ ndieciririe atĩ nĩ gũkua kuire tondũ rĩu harĩa kĩbaba kĩamũtigĩire ahanire ta ngomera. Rĩu angomera tondũ arĩ na hinya ndageria kũmũruta nĩ ndĩraremwo kũmũruta igũrũ wakwa tondũ ena hinya. Rĩu harĩa relaxire nĩguo ndahotire ngĩmũkomia na mwena. We mwega mwiroreri wakwa na subscriber wakwa na fan wakwa we nyendete muno. Ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Ni ndai kunyita ogeni muthenya wa umuthi gwiraga ukeigua we haria hagirire. Karibu sana. Na riu ri ona ndikwamba guthie muno tondu ndina kaundu kega muno ndina ko ndakurehera muthenya wa umuthi. Video ndirekite muthenya wa ira na iyo ni ndirakoretwo ngikugwetera uhoro wigi broti gukorwo ngikulaunchira broti njeru muno ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na ngakena muno tondu broti cio ndiragwetire hana ndirigwa andu makinjira Saimo ndumira mapu buke mwe uguo broti ici haria ciriri ci farafaraini farere ya Garissa Road he handu ndirakwendagiria broti cia 250. Riu mũgũnda ũyũ ri uri hau thutha hani ni kindu mita igana rimwe kuma farafaraini ya Garissa Road highway uguo handu haha ni hega na commercial na residential no wake mucio wa guikara kana broti cia gukomborithia. Na riu nduri urangenirie ni bei iria cirendio ati broti ciira mini na mama no nyende uthina hau andu aria mugathie site murie andu aria me hau marendia broti icio mbeca cigana cirendio 350. No nake director tondu anjiraga atiri ni Saimo gugunda investite tene migunda eno ndaguraga tene igikuya cenjanagio na mburi ni thia kuga maka ate wathia ukaigwa mugunda ikemo urenderio ciringi anga 20 miaka ya tene muno bai na ti tene no ni ma 2010 na ku riu director anjira kamugunda ku ni agukanyita na kau nega Christmas offer ona producer wandike hau wandike Christmas offer mugunda we hakuhe na rami kia ya 50 by 100 shiringi 180 peke yake. Na ona wenda kugura na installment ukugura shiringi 189 kama kawaida. Kuringana na uria tukoretwo tukendia share nyonaga ringi director mundu akigura na installment ongagerera shiringi 30 kana 50 na no igwe no wongererwo ki ona stina kinya 20 189 installment plan wigirire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6. Heno horongi mwega muno ndiraiguire director agweta aranjiririe atiriri tondu tuge ni Christmas offer ri mundu uri ukugura share 2 na agure cash ri ni akuheo ndurume ya Christmas. Uguo we ndukagura ndurume ya Christmas ukugura share 2 uguo ge na broti 2 shira mini ucoke utinde kuona ndurume na tiga torume atika kiuguo ndurume ya Christmas iria mukari ya Christmas na ti nyingi na shira mini ci handu hega muno no wake mucio wa guikara na no wake tufuroti. Tahura namba eno ya thimu na ihenya muno stana thira 0715 99 9909 0715 999909. Mwe karibu sana. Ugienda gushara ofisi kuria Thika building itago Evco Plaza building 3rd floor room 302. Na he undu ndiraiguire mundu anjira aranjira atiriri Saimo kuma riria mwambirie kwendia broti na Tayari muthire mwacenjia ofisi tutingicenjia ofisi tondu wa riri tukiendagiria andu indo njega no imikora niwe ikaraga icenjagia maritwa na ofisi riu guku ni Tayari ofisi ni Evco Plaza. Mwe karibu sana na ona ni ngwiraga ungienda broti cio no uhurire na namba eno ya thimu 0724 33 3313. Undu cio ngi nguririkanie wewe muciari we hau we urathie na mbere ku-enroll kana gutuhurira ni undu wa enquiries cia kothi iria twina cio turabundithia ciana guku
na nicio ndenda guthomera haha umenye uria twina kothi nyingi njega tungifundithia mwana waku taru twina kindu ta film production maundu megie video camera editing film making music video shooting maundu macio mothe graphic design digital marketing by the way ukai muthome digital marketing videography photography ukenda gutwika professional photographer just come here fine art animations content creation ICT IT computer packages nimona ginya mobile phone repair and laptop repair maundu macio mothe meguku ukumona guku electrical and electric technologies butioke guku na ni kwega by the way na ndirakurire guku advantage yago ko ni ati it is hands on training okorwo ni mwarimu mura interact nake haha kwa haha ngwiraga akorwo ni kamera urathoma wathi wafundithio werwo ni kamera yoyago mucokaga himo ikuruka guku mugoka mugeka podcast haha uguo mukarekodi ukero riu thiu edit kana okorwo duonetio kwedit mundu ekaga no ruruta wira ucio wika uguo ni undu uri urathoma tugatigirira na waweka practically ati ukiuma guku by the way ndugabatara guthie handu hangi na maundu macio mothe waigwa gikuetera haha niguo tureka na nie to ni njui ni kuri andu mokite guku na ngona magakorwo me very successful ukona ciana icio nicio maguku ikenete muno mwana akauma haha na ngwiraga ithuĩ ni tutaraga mundu na tukamuonereria tukamwira gera gacira gaka ndukura gaka ndukuhitia okorwo ni maundu megie kamera weka tukakwira gera gacira gaka hingura page ciaku cia Facebook ambia kwi market na njira eno thii handu haria ndukura maundu macio mothe guku ithuĩ guku maundu maria turakirieti guku to ni njui Ngai ni akurathima guku turathima muno miaka igano eno guka muri ukaga guku tukamera pana huku hakuna chance sasa tuya gikundi kiria turera twaigania tukamba guthongana uguo mwe karibu muno ukai tuthi na mbere na already kwina andu majoinite ikorwo na mwana urarikirie form 4 murehe guku twina short courses twina full courses uguo ingi ona strafatarati ukorwo na qualification ya KCSE na ni kuriria ciragibatara ukorwo na qualification ya KCSE tugacoka tugakuhe certificate ona kana diploma na tondu ngitangatha kana gikuyu tutifundithanagia na gikuyu ni githungu mko karibu sana ni undu wohoro makiria tuhure na namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724333313 so mwe karibu muno reke muthenya wo muthe tuthikiririe maundu maria twina muguku na wikare hau na ni njendaga kuga ati undu wothe ukuigwa thini wa video iria i haha ti murugamo wakwa nyendete Simon K na ti murugamo wa platform ino ni murugamo wa mugeni wakwa ti murugamo wakwa ni no mugeni hete platform okiarie no ti murugamo wakwa so mko karibu sana mugeni wakwa geithie rorerio mere maritwa maku na tuthi na mbere amaritwa njitagwo Susan Wanjiko mete itura ria Girigiri kuu nikuo njiarĩirwo na ngarererwo guthoma ndiathomire tondu ndakinyire nathari mami witũ ndarĩ na hinya wa guthomithia tondu hingo ĩyo nĩguo agiagwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ nĩ ahanaga ta aragũrũka kuma atigwo nĩ baba wanyu nĩ ahurũkĩte baba witũ nĩ ahurũkire na ahurũka ndigire ndĩna mĩaka 5 akũhurũka ahurũka andigire ndĩna mĩaka 5 rĩu agĩtũtiga twĩ ciana 12 atũtiga twĩ ciana 12 rĩu atũtigĩire mami atũtigĩra mami rĩu mami athiaga akahaca wĩra wa gĩbarũa agoka rĩu akona kĩrĩa angĩhota gũtũgũrĩra mũtu ndonire mami yani nĩ athire akĩhana yani ta egũikarĩrwo nĩ mũrimũ ũcio rĩu biũ wa kũgũrũka akiuga niĩ ndakoragwo na ciana augire ndakoragwo na ciana rĩu wĩra nĩ andũ a itũũra erire akiuga ndarĩ na ciana na nĩ egũciũraga ciothe niĩ nĩ ndarĩ mũnini rĩu niĩ ndoirwo nĩ njirani akĩhitha acio angĩ nĩ mahotire kũũra na magĩthiĩ na makĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithia na acio angĩ makĩandĩkwo mawĩra ma nyũmba rĩu niĩ nĩ ndarĩ mwana ndingĩahotire gwĩthara ndatharirwo nĩ njirani hau niho rĩu ndatigĩire gĩthomo gĩakwa ndiathomire rĩu ngĩthiĩ njikarĩte o kũu mũciĩ ndĩna njirani tondũ ndingĩahotire gũcoka mũciĩ tondũ mami augaga nĩ egũtũũraga
Riu hau ndaikara ndina njirani ndina miaka 13 ni ndonire njure. Wina miaka 13? Ndina miaka 13. Njure mwena wa gwitu na kugirigiri. Ndora ndathire ngiandikwo mwena wa Freria. Mwena wa Freria. Wathi kwandikwo nyumba nawe? Ndathi kwandikwo wira wa nyumba. Ngiuma ngithie ona ndathire maguru tondu hatire handu ndoya ni gwika ati ndaikurukira mwena wa girigiri ngikuruka maguru ngithiite yani na bara ya Naikuru. Hau niho ndonire ngari ikihe lift. Ahe lift niguo ndathire ngiikara stage ya Naikuru ona ndioi ni kuri undi. Ndaikara niguo andu manjuriri kuria nyumite. Riu nie ngimera nie ndingihota gucoka gwitu tondu gwitu mami arauga ndari mwana na no aturage. Riu nie ndonire njure gwitu tondu mami arauga ndari mwana na ne guturuta muoyo. Riu hinda riu yothe waikarite kwa jirani mamu wanyu akoragwo ku? Mami witu aturaga na my brother. Oku? No wani akumuraga? Riu ndakiuga ni guturaga ukona ni oire kindu gia gwika ati kana banga na ithanwa. Akauga ni guturaga ndari mwana. Riu brother yakwa uria mukuru niwe waturaga nake amunyitaga getha muikurukie girigiri Mathare. Riu ni ucio jirani riu ni twaturaga nake tondu ni ndari mwana munini. Akiuga ni turikaraga nake. Riu ora wathi Naikuru? Ndathi Naikuru. Ndathi Naikuru ngikinya handu hetagwo Freria. Ndakinya Freria niguo ndaikarire handu mabrotini ngikorwo ni mutumia. Na mutumia ucio agioka akingeithia akinjira ni arona ta ndina kaundu yani ndina ko nie ngimwira nie ndina thina tondu ni mandindire na kundu ingiikara. Na ecoka akinjira we wi mwana muno ona wagirirwo gukorwo wi cukuru. Ngimwira nie ndingihota guthoma tondu mami witu ndangihota guthomithia. Mami witu ni arugaga yani kiongo. Niguo anjirire uka tuthie gutwarira mutumia ungi urenda mundu wa wira. Tukioyana nake tuoyana nake niguo twathire akindwara riu kuu ndirirutaga wira. Andwara tukiaria na mutumia ucio na ngiendelea kuruta wira. Ngiambiriria kuruta wira? Ngiambiriria kuruta wira. Ndaruta wira andihaga 1,500 niciandihaga. Ni rutire tondu ni ndarutire mweri wa mbere na ngicoka ngiruta mweri wa keri. Mweri wa gatatu niguo tuonanire na kanda ya njiraga ati no anyende. Wigana uguo? Njigana uguo. Ngimwira tondu riu kuu nyandikitwo nyambe ndiyumiriri tu kuruta. Andigagira twana tumahatha. Ndareraga twana tumahatha twins. Ngimwira nyambe ndiyumiriri tu ngirutaga wira getha hote guteithia mami witu tondu no kwendekanaga mbia cia thibitari. Ngimwira akinjira handu wiyumiririe kuu tuta mweri uyu wa keri uthire nie nigukuhikia na ndirituraga nguhingagira nyumba tondu no nyito. Riu mweri ucio wa keri ndarikirie wega. Mweri wa gatatu ukiambia ni nderire mutumia ucio wanyandikite nie ndikuhota kwamba kuruta wira. Ni kwamba thie handu ndirenda kwamba guthie. Akinjuria urenda gucoka kwi mami wanyu? Ngimwira nie ndirenda gucoka kwi mami. Ndirenda guthi kwi my sister. Ndiamwirire uhoro ati ni wa kuhika. Akinjira akindarira mbia cia mweri ucio. Andarira mbia cia mweri ucio tukioyana na kandeo. Tuoyana na kandeo niguo twikarire Naikuru. Twikarire wiki imwe turi onake ahingagira nyumba agathie. Riu niguo twaumire na kuu utuku akindehe mwena wa Kinangofu. Andehe riu mwena wa Kinangofu niguo okire agikombora nyumba tugiikara riu nake. Nowe aturaga ahingagira nyumba tondu ndari mwana. Riu yani haria onire ni ndaritoha kana ka mbere niguo andekereirie riu kuhinguragira ngaumaga riu nja.
tondu riu ngire o muritu tugikara nake o uguo ngihacura ngigia kana kau ka mbere niguo twambiriirie guthie wira wa kuhacu kurimia mafuti twathie kurimia riu mafuti twi nake tugithie yani turimitie tukarihia mugunda tugathie tukarima nake nigwakinyire handu akinyiriirwo ni thina yani wa mwiri ndirio muritu wa kana gangi ga keri akinyitwo ni murimu wa mwiri gibaba na nyitwo yani ni gibaba ndaturaga ndimutwaraga ngothi kana ngamutwara thibitari Kijabi athimo onekanire murimu nduroneka riu tondu twamutwaraga na mami wao twamutwara murimu ukiaga riu ni ndaturaga njieraga ndawa itoi murimu uyu riu ni uriku riu niho yani tugithie tuikarite onake ndiamutiganiirie twikarire onake nginya ndagika ya mwico murimu ugithie ukirituha nurikiekaga hacu atatariria athiaga yani ni arwaraga akagwa akang'ang'athara ukona ni etinangia riu ni ndambindaga nderwo ni ndagitari ngakua giciko tondu ni angietinangiri guku giciko kiu riu nganyita riria nyitwo ni gibaba ngamuikia kanua riu giciko kiria nikie kuruma handu etinangi riu agithi handu wira twathiaga onake ndiamurekagiriria tugathie nake riu aturaga ethukathukaga ukona ni agwa akang'ang'athara agwa ng'ang'athara nona giciko kiria ndingihota kumuruta tondu ni akirumite na magego riu ndarekaga akamba kurelax getha ndimurute giciko kiria ndakerume relax niguo ngumuruta giciko kiria ni akinyaga handu ona arwara ugakora nginya ni ahurire haro ya mwiri akuria ki yani ni kiundu kiu kia munyitari ukona yani ni ambiriria kuhura no ti kwenda gwake yani ni murimu ucio wa munyita riu ugakora ni ahurire mara ni aguthire nginya kabati akarwaga nginya na kabati tondu wa munyitaga kahana ta thuka handu kana wa munyita akahana tarathuka handu tarathuka kiongo riu yani ni twathiaga uguo ongirathimo na kana gake ri o turi onake tugikara onake o riria tuikarite onake no tuikarire tukihacuragwo wira wa ibarua hau noho twathire tuthiete akiandikwo wira wa gukamaga handu no ni ndamutwaraga rucini ndingiamurekereirie bara tondu mwena wake na ngobu he handu he ndaraca no he muthenya umwe ndamutigire agitua gucoka riu ndamutwara niguo agwire ndaraca-ini akigwa ndaraca-ini agwa niki agwa riu niki murimu kiu gia gibaba kia munyitire gikimuikia ndaraca thiini ruwi thiini kia muikia ruwi thiini hari na andu mokaga na ngari tondu no bara ya kigeragira ngari andu othe makiuma makimuruta mai-ini mamuruta mai-ini riu mamwariri nona riu ndaragia aikarire uguo no ni etinangite manyama maya mothe magacuha tondu agicoka ndiamuiyiraga riu niguo ndahurirwo thimu ngirwo ndimuiyire ndaraca-ini kumuiyira ndaraca-ini ngimutwara ngothi ndamutwara ngothi niguo athimirwo akioneka ni aguthwo mutwe ni mahiga riu agikoma ngothi ni akomire kuma mieri 3 akoma mieri 3 ni ndathire na ngimuruta thibitari riu ni aiguagua wega ndamuruta thibitari agioka akiamba akirelax mucii na ni ngathi kuhacura wira wa ibarua getha tuone gia kuria riu hau niho ndathire nging'eng'anaga reke njuge ndioi gwibanga tondu yani ndiebangite ngigia kana kangi ga gatatu o turi onake ndagia kana ga gatatu niguo twaikaikarire he murimu gicindi wake kiambiririe gwithuka riu biu ndaiyira ndawa ici citiramuteithia neugire tuonane nake kimwiri na tugikoma nake na riu ni murwaru bado no murwaru tuonana nake kimwiri
tondu anjirire ndabukire kimuhariria kumuhariria getha thie puru. Okay. No kiwe muthuri ndaikaraga nyumba no nginya umuhariria ume. Riu ngimuhariria akiuma agithie puru. Auma puru ni andigire getigwo ngika maundu ma nyumba na ngirugagira riu ciana. Acokire kindu thaigire agikora tukiria na ciana. Gucoka thaigire ni anjirire njoe ciana ndicitware rumu iria makomaga. Na ngioya ciana ngimatwara rumu iria makomaga. Riu niguo ngimwikirira irio na ngikira ciakwa getha turie. Twarikia kuria tondu cai wari riko. Ni anjirire ndimwikire nginya cai tunywe tuthie tugakoma. Riu twanywa tukiria tugithie akenjira ni tuoya ni tuthie tukome rumu iria tukomaga nake. Riu twoyana nake ni anjirire tuonane nake kimwiri tondu no muthuri wakwa. Tugikionana nake kimwiri. Tuonana nake kimwiri arwarire iguru wakwa. Arwarire iguru wakwa. Kunyiteka uria nyitekaga? Uria nyitekaga. Arwarire iguru wakwa. Ngegeria kuoya giciko tondu ndakigaga mitwe-ini yoriri getha riu ndimwikie kanua. Ndingiahotire kumuruta tondu ena hinya riu kunjinda ni iguru wakwa. Riu na hau niho ndanyitire giciko ngimwikia akiruma giciko. Aruma giciko ni ndieciririe ati ni gukua kuire tondu riu haria kibaba kia mutigeire ahanire ta ngomera. What? Riu angomera tondu ari na hinya ndageria kumuruta ni ndiraremwo kumuruta iguru wakwa tondu ena hinya. Riu haria relaxire niguo ndahotire ngimukomia na mwena ngimuiga handu yani na mwena uriri-ini. Riu ndamukomia na mwena agikoma no nie ndieciririe ni gukua kuire. Relax ngimuruta giciko kiria no agicoka agikoma no nie rumite rurimi rukauma nja. Narumite rurimi yani rukagwa thi. Ndaruta giciko kiumaniri na rurimi. Riu ndaruta giciko giki tondu ndamuikiri njereirwo arumite giciraci kiigana uguo gikigwa thi. Riu kiagwa thi ni ndamukomia haria riu ndamukomirie no mai ndoire tu na kirai ngimuhura tondu no aumaga thakame kanua na kauma na maniuru. Ngimuhura wega tugicoka tugikoma. Nie twakoma nie ndieciri mundu ni gukua kuire. Twakomire nake nginya rucini. Na gotaraigua ta ndaregarura? Mwena uria akomire naguo ona ndegarurire. Akomire o uguo tu. No nie ni tondu ndahithitwo ni toro tondu ndari munogu. Ndakomire o rimwe riu ngiigua riu tondu kana gakwa ni gathiaga cukuru. Ngiukira rucini tene nginacara. Getha hariri mwana uyu getha thie cukuru. Niguo ndokirie ngihariri mwana na ngiamba ngitagara ri muthuri wakwa. Ngiuma wega ndegarurite uria akomete. Ngithi ngihariri mwana uria wa cukuru na ngimuruta yani getha thie yani cukuru atwarana na ciana ici ingi. Ndaugire thie njigire irio getha thie ndimwite ehariri tuthie nake wira handu twarihitie mugunda. Nie guthi kumwita ri ndaretika. Akireteki. Ngirigwo niki niguo ndaoire murengeti ngimuhumburia. Ndikioe uria mundu akua ngigeri kumuhutia guku ngigeri kumuhutia ngirigwo niki. Ndamugarura ri agakoma uria yani ndamugarura. Mathaini ro akomborete hakuhe na ithuĩ ndakomborete handu haraihu. Riu mami wao hasa. Niguo ndaumire ngithie ngimwita. Ngimwira mathe ndeta gitau atuika ndaretika. Na nie ndigirwo riu niki na no turaraniri nake hwai. Mathe athi kumuhutia augire ahurukire utuku. We? Augire akuire utuku. Ngimuria na tondu yani turaire nake na twaraniri nake wega. Akinjira aca uyu ni muhehu. We ika uguo tume. Tuthi twite majirani. Twambe tuthi tuoe marua gwa cibũ. Getha tuhote kumutwara mocarĩ. Niguo. Ndoka ndina uhoro mwega muno muno wa mburoti ndina cio
kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku, aikonu wendaga gwaka handu kamucie, handu hega, handu ngisetwa family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera. Na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio. Kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthie kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ci ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno. Uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga ukahorera na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari. Ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana. Riu niguo twanyitanire na Mathainiro tugithi tugeta jirani. Tweta jirani tukioyana nake tugithie kuripoti riu gwa sifu getha tutumirwo ngari ya thigari ihote kuruta mwiri uyu nyumba. Okay. Riu niguo twathire tukiripoti, ngiheo marua, tukimatwara haria ha borithi, mwiri uyu ukirutwo nyumba no gicoka ugitwarwo Ngothi. Okay. Riu watwarwo Ngothi hau Mathainiro niho guaugaga ati tondu riu mwana wake ni akua ari na kihi kimwe tu, ndari na mwana ungi, acio angi othe mari iritu. Riu atoraga ugaga riu Ngai wandunya mwana uyu kana ni muiritu uyu arahikitie urari murogi, niwe uramukire ati niwe uramuriire. Ngimwira mami ndingihota gutiganiria korwo ndirari murogi, ingiamurogire na njoke ndimutige na njoke ndimweherere. No riu ndagika ya muico ndaikara nake nginya ndagika ya muico nginya huruka. Na korwo ni njui ni ndimuthukitie ri ndingiahotire guikarana nake, ingiagutigire mwana uyu murwaru. Okay. Ni ndeyumaniriire nake. Mathainiro tondu no aturagwo akiuma agithi, no ni anyuaga njohi. Ni athiaga akanyua njohi. Twaigithia mwiri hingo iyo twaigithiri mwiri ni twacokire mucii. Mathainiro athire akinyuira njohi. Okay. Okire akinjira ni ndi murogi. We? Na hatiri kindu ngukua ku onaki. No ni ati korwo gikeno giake ni nyone tufuatanite na murio wake. Uguo ni gwanjirire. Kiu nikio gikeno giake. Kiu nikio gikeno giake. Atigirwo ciana ici. Ciana ni aciendaga. Tondu ugaga ciana ni aracienda. Okay. Riu niguo ariirio ni andu itura makimwira gutingihotekeka uguo, uyu muiritu kiria urenda kumuhe ndukuhota kumuhe. Na gutire kindu kanyita ati urute riko uguo rehere muiritu uyu tondu ni tuona nukunina muiritu uyu akinyire mwanake wa kuhe thumu. Enda kuhe thumu. Ni agurite nginya ndawa ya thumu. Muthenya umwe yani atumia uria marehaga indo cia itura cia kuruga. Riu ni makinyire makirehe indo makiinuka hwaini, ni ukiwe mundu ni acokaga gwake hwaini. Tugitigwo na Mathainiro na iritu ake. Mathainiro no anjiireire irio tondu hingo iyo ni ndaremetwo nginya ni kuria. Anjiirira ekirite ndawa ya munada. We? Gwikira ndawa ya munada. Riu muiritu ngi niwe wokire akioya irio iria akiuga we ndukuria irio ici tondu ni ndona kiria mami wanyu agwikirira.
akioya irio icio agĩita aita ona citiarĩirwo nginya nĩ ngui ya kĩrĩa kĩnungĩre ĩgĩtiga rĩu hau nĩho mathainĩ raugire rĩu niĩ anga niĩ ngwendaga akinyĩre mũriũ wakwa niĩ ndikũmwendaga getha hote ndigĩrwo ciana tondũ nĩwe ũmũrĩte akĩrwo nĩ andũ a itũra ũyũ tiwe ũmũrĩte na korwo nĩwe ũmũrĩte nĩ angĩagũtigĩire mwana ũyũ we mũrwaru no ahihinyanĩte nake akahota gũikara nake nginya mũrwaru hau nĩho yani twagianire tũgĩbanga mathiko na thikũ 4 twabanga mathiko na thikũ 4 tũgĩikara o tũgĩka macakaya tweka macakaya thikũ ya gatatũ ya kana no tũraomboreca thikũ ya kana nĩguo twamũigĩrĩire rĩu kũmũiyĩra mocarĩ getha tũmũthike ndanekwo postmortem kana rĩu ndanekwo matiamwĩkithirie tondũ matiarĩ na mahinya mau ma kũmwĩkithia rĩu tũgĩthiĩ tũkĩruta msiba twamũruta ng'othi tũkĩmũrehe mũciĩ he kũndũ mathainĩ agũrĩte mũgũnda na gũkũ mĩena ya Turasa nĩkuo twamũhurũkirie mũthuri wakwa Turasa twamũhurũkia mathainĩ mũthenya ũcio twahurũkia mũthuri wakwa nginya iratũ iria ndagũrĩirwo nĩ mũthuri wakwa atũrutire ciothe magũrũ nginya ciana iria tũciarĩte na mwanake wake agĩtwĩra tume mũciĩ ũcio magũrũ matheri anyingatire kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ andũ othe ona nĩ mamba mehera akĩnjĩra nyumerie ndaumire mũciĩ ũcio itarĩ nguo na ĩmwe nginya maburana nĩ atũtunyĩte kuma nĩguo ndakorire hau nja nĩ hanĩkĩtwo cuka ona ndiambindire kũmenya nĩ wao no kuoya ndoire cuka ũrĩa nĩ tondũ wa ciana ici ndauma ũguo na ciana ici citirĩ nginya kĩndũ cingĩhumbĩrwo rĩu ngiuma ngĩthiĩ na nũrona nĩ kũndũ gĩcagi-inĩ nĩ kũndũ nginya itoyaine na andũ tondũ ithuĩ twaikaraga kũndũ taũni-inĩ harĩa ndagĩkomboreirwo nyũmba nĩ mũthuri wakwa rĩu mathainĩ rĩu nĩguo atĩrire twauma area ya gwake twathire tũgĩka atĩ tũgĩthiũrũrũka kũu kwarĩ na kũndũ mũtitũ rĩu twathiũrũrũka na ndĩna ciana ngĩrigwo rĩu ngũthiĩ kũhoya toro tondũ nĩ mandioyaine na andũ ndathire rĩu thiĩte direct ngĩkora handũ harĩ na kakioski ngĩingĩra na ciana ciakwa tũgĩkoma hau twakoma hau o rĩrĩa tũkomete kĩndũ mathaa ma thaa 6 ndakorirwo hau nĩ arũme 3 mũndũrũme ũmwe nĩwe wokire hau agĩũka gwĩteithia hau gabanda-inĩ gwĩteithia mwana wakwa nĩ agũthire gĩbanda gairĩtu gaka gakũrũ kũgũtha gĩbanda ũguo mũndũrũme ũrĩa nĩ aingĩrire thĩinĩ kũmenya nĩkĩ kĩagũtha gĩbanda nĩ akorire njikarĩte thĩ niĩ no kũrĩra ndĩrarĩra ngĩũragia yani Ngai rĩu Ngai gũkoma hana ndiũĩ yani nĩkĩ njĩkĩte njũragie Ngai kĩũria mũndũrũme ũrĩa no okire akiuga niĩ ona ndirĩ mũtumia Ngai nĩ eka wega ndona mũndũ wa gũkoma nake ama anyitire kĩa hinya we anyitire kĩa hinya mũndũrũme ũcio arĩki gũkoma nani etire aya angĩ arĩ nao erĩ ameta rĩu magĩũka makiuga ũkai haha hena mũtumia wĩna twana ũkai mũgerie kwĩhiũhĩrina nake rĩu ndakomire na arũme acio othe makĩnyita kĩa hinya atatũ rĩu manyita kĩa hinya nĩguo ndaritũhire ndagĩire kana tondũ ndiagĩbangĩte ndagĩire kana ga kana o hau ũguo manyita kĩa hinya gakana ka gatatũ gakana mũthuri wakwa ndigĩte na ciana 3 rĩu ngĩritũha ihu rĩu hau manyita kĩa hinya ngĩmoria atĩrĩ rĩu tondũ rĩu nĩ mwandiga haha ti kaba mũngĩanjĩrĩra handũ ona ingĩhota gũkoma ngome na ciana ici ciakwa gũkĩ rũciũ ngoya mũsafara wa gũthiĩ na gwitũ tondũ nĩ mandingĩcoka gwitũ tondũ mami witũ arauga ndarĩ mwana na no atũrage anjĩrie we koma hau rũciũ rũcinĩ gwakĩa nũkoya magũrũ umĩre ũguo na bara-inĩ ũguo noguo manjĩrie niĩ ngiuma gwakĩa kĩndũ gĩa nacara nĩguo ndaumire gĩcamania na mũtumia
athia mutitu akenjera riu ndona ta mwathi maguru matheri mwathi niguo ndamwire ngimwira nie ni ndaigatwo ni mathaini ru kuria kurari mathiko na njira nie ni ndite mwanake wake niguo anjirire asa uka tondu ndirona no muguthitwo ni heho twambe tucoke gwakwa thie ngambe kumuhe irio gicugurikagira twana tutu twaku mutumia ucio ni atunyite na agithia gituhe nginya irio gwake atuhe irio akinjira nie ri ndingihota guikara na inyue tondu muthuri wakwa ni anyuaga na no nyende njikare na inyue no korwo ni mweri umwe ukorwo wibangite haria ungihota gutwara ciana ici riu akinjira muthuri wake ni anyuaga no ni ukaga ena uru mwingi riu ndingihota guikara ku we no kunyumagaria nyumagariri akinginyia barabara aginyia barabara hau niho ndahaicire riu ngari tondu ona ndiakĩoĩ nginya mĩena ĩno ya kuga Naivasha niĩ ndiamĩoĩ gũka gũteo stage ndateirwo stage hau na ndiũĩ stage ngũrutia nako na ndĩna ciana na yani mutumia ũrĩa natũteithirie na tũchiripa niĩ nĩ ndaheirwo chiripa na kairĩtu kau kanene gakĩheo karatũ no acio angĩ marĩ magũrũ matheri rĩu niĩ ndathire ngĩikara stage ndaikara stage ngĩikara hau hakuhĩ nginya gũtuke mutumia umwe niwe watumirwo agiuka akingora njikarite thi ndina ciana na ciana no kurira cirarira ni kuhuta agiuka akinjira asa he mundu urendaga mutumia wa gucina thamaki ni ndamwirire woi ni handu munyandike na ni ndire na watha wa ici ndingicoka nginya gwitu ucio ni muciari nake muciari ni murwaru murimu wa kiria wa kuguruka ni anjoire akindwara kwi mutumia ucio gucinaga thamaki nio manyitanire riu mari andu a thoko hau uguo makihothera na makingomborera nyumba magomboreire nyumba ya ndoro njikare hau na ciana ngathia riu gucina thamaki riu ngiikara na mutumia uria ngiruta wira hau kuma mieri 3 o ndutaga riu niguo yani twathire tung'eng'anite o ngirutaga o wira mutumia ucio akihinga ningi hoteli agithi bande ya Naikuru riu ngitigwo riu ndire na handu ingithii riu niguo ndoire ciana ciakwa ngiambiriria kurogota plastiki kurogota kuhacuira wa igunyo ici cienjagwo minyongoro ngiambiriria kumienja tondu riu ni ndonire riu maica ni marituhira na ndingihota gucoka mucii riu gwitu nie ndacokire mami ahuruka ni ndetirwo ni ndetirwo tondu ni my brother ni mokire nginya kunjetha nginya kuria ndi riu mami ahuruka ngicoka mucii getha tuhote kumuhurukia twamuthikire Gaburi twamuthika Gaburi nyumba ni gukombora twakomborete tukiruta indo iria mami ikaragira getha nyumba yene ikomborithio riu niguo yani ndacokire ngiona riu ndingihota guikara na kuu tondu ti kundu gwitu mucii ngiuka mwena wa Naivasha o ringi getha nyambie maica ndambie maica ndambiriirie kurogota plastic getha ciana ciakwa cionage kindu gia kuria o kairitu gakwa yani tondu no kanene hau ndathire ngikombora nyumba Randi Road nionire mandi na wendi wa kwenda guthomithia ciana no ndire no hoti oire akinyingiriria kairitu gaka kanene cukuru ni anyitiriire akinyingiriria kana kau na agithia akindihira kinya bithi ya mwana ucio no riu nging'eng'ana o uguo ngihacuraga ngiona maica no marandituhira ngigeria biacara iria ingihota ati ni ndirithiaga na kuu ngeneana kimwiri ndathi ndeneana kimwiri ngiona ningi ona yani kwineana urarihwo ningi raithi urakora mundu ni akuheire 100 na niguo agutumirire nginya utuku mugima na akuhe 100 riu ritingigana nginya ciana haya no guthi kundu kungi ugakora mundu ni arakuriha na kimatharau agakuhe nginya 50
hatire yani kindu uraingiri wathi gwi ciana ciaku no cirakayo yani ukuhuta hatire kindu mena kio riu ngiona muturire yani no urangutha ngenderea tu kurogota plastic ngienjaga tu igunyu nyone kana yani muturire wakwa no gwika ati no kugaruruka riu yani niguo thiete uguo ndogotete plastic mwarimu ucio yani uthomithagia kairetu gakwa kiona ningiekire nginya muno he kahii gakwa yani gatere gakuingira cukuru kena miaka 9 nake akioya gikaingiria cukuru riu ndigitwo na twiri tutari twaingira cukuru no ni makinyite miaka ya kuingira nginya cukuru riu nie ndire na watho ici tondu warogota nginya plastic ici nurakora plastic ici uguthie guciendia citire na kiro no kwendia kuma 150 igana ria 50 tondu ndire na kiro haya plastic ici murarogota muri andu aingi no kwaga kuihuri nginya ikunia riu riu watwara haria marokendia igana rimwe marokendia 150 riu kuraringana na kiria yani ungika ati kiria ukuona riu no urakora nginya cia nyumba ni ciraga riu nginya ngarigwo nie ndire na handu ingithie hatire handu yani mwana witũ no mugurite mugunda ingithie kwinyitirira othe ni andikwo riu ngarigwo yani uria ingika na nie ndire ona uhoti ona uriku riu ona ndimutukanire ngarigwo uria ingika no riu nginya andu maranjiraga ngeri kucokanĩrĩria ngamera ona ndageri gwicokanĩrĩria ndatwara plastic ino ndire na mbia igunyo ici ndenja citire na mbia tondu uratwara minyongoro teo kiria gacuku niko urendia nako 50 gaka kanuthu na kuihuria gacuku kau thaa ici ni thina urabidi uthie haria hena mai maite na wathi riu haria hena mai maite ndurihuriria gacuku kau hau ukubidi ningi uthie riu ngi ugakora yani ndirateceka nyumba teyo ikarema kuriha tukagiana na landlord gathia nginya guthaitha landlord tu hingurira nyumba tondu ndina ciana tu we nurona ndirokira nginya rucini rwa tene tondu rimwe njukagira nginya 11 gathie kumahacurira kurogota plastic getha iria ciraikirio tu kungorwo ngicirogota riu ngamuthaitha riria ndona mbia ni ndimuneaga onokorwo no nuthu ngamunengera nuthu gathi ndimurihite uguo riu muturire ugathie undituhiire uguo tondu nima ndirarigagwo uria ingihota yani gwika nyone yani korwo ma nindahota kuingiria nginya twana tutu twi thutha-ini cukuru nie no njigue ngoro yani yakwa yaiganira tondu mandire na mundu witu ono muingira twanyitirire onao mena mathina na hatire mundu ingiteretera ucio mami ndari ho thaa ici ati ni ngumwira undu yani mami itu ni ahurukire thaa ici ena mwaka umwe na nuthu nie ni ndonire mathina tu ni marandia ngiona yani nginya ciana ciakwa ni cirararira ngiona riu kana ndiendagia kimwire no ngiona biacara iyo ona ti njega tondu uguthie ukomena mundu ucio agagutumira utuku mugima rucini okira ukona mundu ucio arakuhe nginya 100 utwarire ciana no nuramwira ma nduri na mundu urakota gukuhe tondu yani nginya yani njikarirwo nginya ni maica ngarigwo ni atia tondu nginya watwara plastic icio ndukurihwo ningi ta hau nuratwara gwa skirebo kerwo no wetereire mbia nginya kuma rucio na mbia icio nicio kwihokete kugurira ciana icio mutu riu ukabidi ukona yani nginya ciana nurahota gustesa na tiwe kwenda tondu nginya wathi kuu gwa skirebo matwarire kindu marakwira mbia rucio tondu mundu ucio atihokete mbia rucio nicio agatumirwo getha ambiririe stock ingi uma nie ndiroria ma korwo no nyone onokorwo ni mundu wa wendi mwega ma unginyitirira tu ahote tu nyone twana twi cukuru kana onokorwo ndina kabiacara gakwa onokorwo no kanini onokorwo no nyeni
no ndimere Ngai marathime na mongerere kindu na kingi manyite mwana wa muthini Rutha ici ciana iria wina cio ni ciana inya ndina ciana inya tondu riu haria wanyitwo gaka ngi ni gucoka ugie riu kena miaka igana kana kau riu thaa ici kena miaka 5 ena miaka 5 ni arenda kuingira nathari haya ucio ngi nake ena miaka 7 taraingira nginya nathari eri nio maingirite nathari we ni murigo muritu ni gukorwo ina ciana inya na nduri na wira handu uraruta wira stable ni murigo muritu muno ni ndio kuhingiriria ugo urenda kuheana namba yaku ya thimu haha mundu uria uguthikiriria rugano ruru muhutie ri no agu support yetiguo namba yakwa ni 0707 04 9662 Chokera ringi 0707 04 9662 atoka 0707 04 96 alafu andikio 6 igere cifuatanite na igere mwiso marĩtwa wĩtagwo atĩa marĩtwa makwa njĩtagwo Susan uheana marĩtwa mothe matatũ marĩtwa makwa nĩ Susan Wanjikũ Macharia tutigire hau Susan mundu uria Ngai akuhutia thikirira rwano ruru ende kurugama nawe ni akurugama nawe tiguo yes so ero ritu aikorwo hau na no athikirira rwano rwa Susan rwa kuhutia hihi no wende kurugama nake na kumusupport na njira imwe kana iri ingi namba yake ya thimu niyo na mwitikire turikirie hau Ngai wa moya murathimire tumwendete muno asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguciha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na bendo ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313
karibuni sana. Yes, nĩ twamunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na twĩ haha twĩta kambuni ya Tayari Lands and Housing. Niĩ njĩtagwo Simon K na ngakĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩno, na ndĩkĩmwĩraga mwatuona handũ ta haha mũkamenya twĩna maũndũ merũ, maũndũ tũmũreheire maũndũ mega mũno mũno. Ũmũthĩ mũgũnda ũrĩa twĩnaguo nĩ ndĩrona wĩ handũ hega mũno, tondũ ndarora ũguo ndĩrona rami harĩa na handũ haha ndĩrona hehega mũno mũno mũno. Na kuma rami-inĩ ona kamori nĩ ndakũruta max tondũ ũranjĩrĩte hau no anga mita magana mana, ici mita magana mana haha haha ona nĩ hakinyu merĩ, ĩti hakuhĩ mũno, nĩ hakuhĩ mũno na rami na nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩu nĩ ngwĩtĩkĩra tũgeithio nĩ Kamori na director acoke atũgeithie na atũtarĩrie kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana. Karibu sana. Asante Kamori, geithia eroreri aitũ. Yes. Mwĩroreri wa Simon K TV tumacokerie ngatho Simon muno. Nyambende mageithie. Nĩ njũĩ Ngai no amaigĩte wega. Nĩguo. Twarĩ nao January. Ngĩciria mũgũnda wa mbere twendirie January ta 5 hau. Nĩguo twamerire nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra. Na arĩa matũrũmĩrĩire Simon rĩu gũtirĩ mũndũ ũtegũrĩire kĩndũ. Nĩma. Na Ngai nĩ aratũteithirie mwaka ũcio nĩ twendia product njega mũno. Mĩgũnda tukahota kĩrĩa marenda, Ngai agatũteithia tũgacemania nakĩo. Ndĩkĩmageithie, ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere ũmũthĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Director nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria. No haha nĩ harĩa twĩna view ya taũni. Ona tũrũgamĩte haha kũrĩa nĩkuo Kithioko. Koguo gũkũ nĩ Kithioko phase 4. Director ambe agĩtũtarĩrie. Njũĩ no ndĩrĩcoka haha Simon K. Yes. Karibu sana director. Geithia roreri ucoke ũtũtarĩrie tumenye twĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Simon andũ aya no kũmageithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩguo. O rĩrĩa twĩrĩgaine nginya rĩu. Na ningĩ ona makĩria toguo Kamori iga tũrorete gũtiriha mwaka. Nĩguo. Nĩ tha cia Ngai ti ũhoti witũ. Nĩguo. Koguo na ithuĩ nĩ tũĩ customer itũ othe o harĩa marĩ. Ti Ngai nĩ amaigĩte na akamamenyerera. Nĩguo. Tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtikĩiguĩte ũru wonekanĩte na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩguo. Rĩu Simon tũkoretwo o mĩethere gwetha mũkerwo. Nĩguo. Tũrakoretwo twerwo Simon nĩ customers. Nĩguo. Tũrenda twoya twa raithi nĩguo mwatwethagĩra. Nĩguo. Tũraguthũkana haha hegwĩtwo kwa Mthos. Tũramarehera product. Simon maracioya na ihenya mũno. Nĩguo. Mũno. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩguo. He project tũrakoretwo twendia haha. Maraiga tũrenda hau. Nĩguo. Na githĩ toho tũkĩrĩ Simon. Noho tũrĩ. Nĩguo. Koguo nĩ tũgĩkoretwo tũkĩng'ang'ana. O ta ũrĩa twaigire twĩ at their service. Very true. Kĩndũ kĩrĩa marenda nĩ tũkũng'ang'ana. Rĩmwe nĩ tũremagwo tondũ nĩ iragĩthiĩ gakĩaga. No rĩrĩa cioneka tũkageria mũno makĩria gwĩka atĩa kũ make sure tuona product ĩyo. Rĩu ĩno Simon rĩ ona ndĩrĩ na maũndũ maingĩ tondũ o ta ũrĩa ngwĩraga wĩ harĩa Nairobi wĩ Thĩka. Oya ngari ĩrathiĩ moja kwa moja nginya Mwingi. Ũke nayo ũkore taũni ĩmwe nene mũno ĩtagwo taũni ya Matu. Ndanakwĩra Matu ndigwĩciria gwĩ kĩndũ ĩtarĩ. Gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Gũtirĩ kĩndũ Matu ĩtarĩ. Wona waima kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo taũni ya Matu. Rĩu ũmenye nĩ kũrora ũrorete gũkinya. Ũke nginya handũ hetagwo Gĩthioko. Wakinya Gĩthioko taũni ũgũikũrũkĩrĩra hanini ũrĩa rami-inĩ wambatĩrĩre. Wambatĩrĩra ũkore ga center ke hau getagwo Bĩria. Nĩguo. Mũgũnda ũcio hau. Nĩguo haha tũkinyange. Rĩu ngũkũria Simon rĩu barati werĩa. Ĩno ya rami highway. Garissa Road. Nĩyo ĩrĩa. Nĩguo. Ĩyo ti ya kũingĩra. Nĩguo. Ĩrĩa ti thitima. Nĩguo. Maĩ nĩ ngwĩraga haha twĩna Songea. Nĩguo. Tarĩu ũngĩenda kĩrĩmo kĩnene opposite harĩa he mũndũ wĩna bohoro no kwaria mũkwaria. Nĩguo. Ĩno nĩ kanitha. Nĩguo. Ĩrĩa nĩ taũni.
mathukuru thoko githioko njira niki kingigiria wikare gutire kindu kingigiria wikare guku gutire no wigwatire na kana ni thaa thita cia tuku thaa cigana gutire thaa utangiingira mucii niguo koguo Simon toria turera andu aya riu indo ici ni irathi kinyihaga niguo haha ona ni wira uria turarutire kuhona very true koguo tukamera igirirai riu niguo aria na kamori na wakota na kindu kiu gikuigana eka atia na haha Simon hatiri undu utangika no akohe commercial no kuiga residential taru ni njira andu aingi muno uka wake kawia house haha niguo hindi ya magetho ya mbembe ona mbembe icio ndugatinde ati ugietha thoko aria na kamori niguo mbembe atacainĩrorio wiki aria na kamori for real yes kamori wa ona ũngĩ haha ndĩrĩ wa kamori rari tukejoria orori niguo rori tani 17 aria na kamori niguo koguo ri tukira andu turagwethera haha uri ogwika product iri okuruta hau niguo Simon niguo aria na kamori product iri there okuruta aria na kamori niguo okay niguo riu ri koguo tukamera ukai na mundu ndagetikire mwaka uyu thire kwi andu aingi metwiga makona turia twitaga atia tundu turia urenda kuhingia resolution twa mwaka mweru na ni aingi muno maigite gukirika niguo kea ona ungiaga kurikia ri aria na kamori niguo kamori ni ngoria na ni undu wa haha no nginya unyitithanirie tuigana ona niguo riu ri andu aitu me karibu muno niguo na Ngai amarathima muno magipapas guka kuigithia na ithuĩ amen thank you muno director noguo waria ni uhoro wa handu haha ni handu hega muno mundu ungiuria handu angiaka mundu ungiuria handu angiaka tunyumba twa taruire ni thiti nyumba cia gukomborithia ci haha mundu ungienda gwaka nyumba cia gukomborithia handu ha guikara aramie haha na ni ndona andu ni magite tumicii twega muno haha by the way guku ni kundu ungiuka no seto wega muno ona ungiuka unyithania twa twaku tunari niki kingi urenda itima ci haha maundu mothe megukithio kona wi haha na ninyonaga ina maundu maingi muno so na mwenye haru ni gatagate wa matu na mwingi uguo wina town igiri njega nene so mwe karibu sana reke tuigue kamori agituhe bei ya handu haha na tondu ni akuhutirie ni ndiramenya ti ati ni bei tungiremwo ni kugura so kamori karibu sana nyita karapero gaka riu ni gethomere bei mwiroreri wakwa nani ni ndacoka niguo riu Simon ni mwaka turahinga very true na mugunda uyu ri intentionally turendaga ukinyie December tondu giki nikio kiheo kiria turamahe gia thiguku tondu Simon mugunda uyu uguo turendia mama ndwagirire kuma uguo utire mugunda wira mini wina thogora uria ngumagwetera to Simon tutinitie 50 by 100 niguo tukamahe na offer ya thiguku na ya kianjiriria kia mwaka mweru niguo uria kuigua ndumiriri ino atengere cash ni 180,000 180,000 niguo title inclusive niguo 180,000 hamwe na title bei njega muno na kio rio kugura na installment tugagethe 50,000 niguo icingie bange gitirifo kia mieri 6 arikie kuriha 199 yes wow ni bei njega ona ndunongerera mbeca nyingi hau asa no toguo ndirakwira ino ni Christmas offer niguo au ni hega muno koguo mwiroreri witu tuhurire thimu 0715999909 nake mundu kwenda gutucerera turi haria Thika niguo gwiciria ithuĩ kambuni ĩrĩa itarĩ yathama office niguo koguo ndimere turi haria Mco Plaza tukoragwo 3rd floor
room 302 na Simon nĩ ngwenda gũkũ request andũ aya tũmere rĩu arĩ othe magũrĩte mbere ĩyo maigĩre taitũ tondũ taitũ nĩ nyingĩ mũno ofici koguo mũndũ ũtarĩ na thirĩ gwitũ na nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha reke tũtanathiĩ Christmas moke magĩre taitũ yes thank you mũno Mr. Kamori na ngwĩciria nĩ mũigua hau atĩ kambuni ya tayari no yo tarĩ yacenjia ofici na ũngĩkora rĩngĩ kambuni nyingĩ iria citunyaga andũ mĩgũnda maikaraga magĩcenjagia ofici na marĩtwa gũkũ ihinda rĩu rĩothe no Mco Plaza na rĩtwa no rĩrĩa na handũ haha aratakwa neroreria kwa ndĩmũcokerere o rĩngĩ nĩ handũ hega mũno ona ngwĩciria rĩngĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria wega no igue hũ cia ngari rami haha nĩ ũra ndikuka gũkwendia 180 nguka kwendia 250 ta ici tũrendirie haha ni Christmas offer ũguo rĩ mwĩ karibu sana handũ haha nĩ hega mũno na ndigwĩciria hena cia nyingĩ ũguo we wona video no ũrathimũ no amahe namba ya thimũ 0715 999909 kana ũcere kũrĩa ofici nĩgetha tũtanarũgia mwaka ũkorwo at least nĩ wegwatĩra na kĩndũ gĩaku kana ũgĩkorwo wĩna kanyamũ ũngiuga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ gaka ngũkĩrĩha deposit ya 50 mĩeri 6 ndĩhe at least by mweri wa 6 ũgakorwo wĩna gataitũ gaku so mko karibu sana director ũkĩmũgire ũhoro rĩu no gũkiuga Ngai amarathime kaũndũ ndaigua Kamori ariganĩrwo no araigĩte mũndũ wothe ũkũgũra tũburoti tũtũ twĩrĩ cash nĩguo kamũtindĩka na ndrome ya Christmas we ũkĩamba ndrome we cash igĩrĩ cash drome kamũtindĩka na rĩu ngwĩka atĩa ngĩenda ngĩenda mũgũnda na ndũrũme ya thigũkũ kaĩ gũkũ gwĩ kwega atĩa ma director ona rĩho nĩ mũngĩani ni consider tondũ wa rĩrĩ ngĩgũrĩte ta rũnene gũkũ na ithe ndĩigithirie ũtingĩakĩndi Kamori yani ũranji mũndũ mothe nĩ Kamori hau nĩ hega mũno by the way ũguo wagũra broti igĩrĩ ndũrũme ya Christmas that is very nice thank you mũno nĩ ũndũ woguo director nĩ ũndũ wa gũtwĩciria Christmas God bless you so much Ngai amũrathime mũno na nĩ tũmwendete tondũ mwaka ũcio nĩ mwatũrehe wega mwĩta tayari na tũkĩte wega kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie na nginya ona mwaka ũyũ ũngĩ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ oro ũguo wega so God bless you so much erorĩ itũ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega mũkĩhũre thimũ ĩyo nĩgetha broti citigagĩthire mwaka ũthire na ndũnagĩa na kĩndũ gĩaku asanteni sana thank you